maria tukuharireirie Inoro thaa ithatu. Remember, the portal is not working, so when we are told that SHA money is being paid, really what people are getting, 5,000 shillings, 10,000 shillings, 15,000 shillings, unless there is substantial move to settle NHIF liabilities. From 1st of January, we will move to out-of-pocket payment. We have no other way. Anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtetia mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU kũruta mũkana wa kũgoma. President Ruto kuga thirikari yake nĩ kũgacĩrithia thirikari cia county. Na aikari a Komarok gũcakaya nĩ umomori wa nyũmba ciao. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa terĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jego mũthĩa nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Cikĩhanda thaa ithatũ cia ũtukũ. Bũrũri ũkirĩte kĩrĩu tũrekererie mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Rũhonge rwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia mataũni-inĩ na icagi-inĩ RUFA nĩ rũrĩtie thirikari mũkana wa kũrũgamia ũheani wa motungata ma ũrigitani makĩria rungu rwa mũbango wa SHA thĩinĩ wa thikũ 14 ciũkĩte, kũrĩa maugĩte gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa mũingĩ citiganĩire na ũrĩa mũbango ũyũ ũraterevwo amu umithio ũrĩa mũingĩ werĩirwo na kĩrĩa ũramũkĩra na indo igĩrĩ ngũrani. Oho arigitani rungu rwa kĩama gĩa KUSO nĩ matabanĩtie mũgomo nginyanagia wabici ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũgĩtetia mũbango wa SHA nĩ kwaga gũkorwo ũgĩkuruhania imwe cia thibitarĩ ciao kĩũmbe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ungumania ũrahanda mĩri mũbango-inĩ ũyũ. Waithĩra wa Nduati nĩwe ũratũhingũrĩra Inoro thaa ithatũ na riboti ĩyo. Mieri ĩrĩ na kuna kuma mũbango wa SHA warugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra Akenya kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ ndĩhana gũthira yatĩra, kuona mateta ma mũbango ũyũ marathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa gwatuka, ona thengia ya thirikari kũhũrĩra ndebe na kuga nĩ wĩhandĩte. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia mataũni-inĩ na icagi-inĩ RUFA, wonanĩtie kwĩna ndumanu mũbango-inĩ wa SHA no gũtirĩ wa kũrehe ũtheri. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 77 kĩa aheani a motungata ma ũrigitani nĩ mandĩkithĩtie kandarathi ya kũrutithania wĩra na SHA, no aingĩ matirakuũkĩrwo ũrĩa iraruta wĩra. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa aheani a motungata harĩ igana nĩo marĩ na ũtaũku wa kũheana motungata kũhĩtũkĩra SHA. Ona kũrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 72 kĩrauga ihinda nĩ ikinyu marĩhwo mathirĩ ma NHIF amu thirikari nĩ ĩkĩrĩte matũmbamba ndĩraigua makaya mao. Maya magĩthiaga na mbere, mĩhĩnga ya kũingĩra mũtambo-inĩ wa SHA nĩ yongererekete kuma gĩcunjĩ 17 mweri wa 11 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 29.3 mweri ũyũ. Brian Lishenga ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa RUFA augĩte mũrigo ũrĩa marĩ naguo nĩ wa mathirĩ ma NHIF, kuona nĩ marakunderia ũheani wa motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ amu mĩhang'o ya thibitarĩ ndĩrarutĩka wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahe thirikari mũkana wa thikũ 14 cia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia kũrĩha mathirĩ ma NHIF kana marũgamie ũtungata, kuona makĩria ma ciringi bilioni 7 nĩcio SHA ĩkoretwo ĩkĩũngania o mweri kuma warugũrio. If you combine the looming doctor strike, the increased out-of-pocket payments, and the fact that private health facilities have not received payments substantially, I think we are looking at a December, a Christmas holiday that is going to be very difficult for this country. Arigitani nao nĩ maigĩte mĩro yao thĩ o rĩngĩ matwarĩte mateta mao wabici-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa maugĩte mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na kwĩrĩhĩra kwamũkĩra ũrigitani, makĩũria President William Ruto gwĩcũrania na gwĩka mogarũrũku ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makiuga ĩratwarithio na mbere nĩ tũrĩa nĩme nĩ ungumania ũrĩa wĩhandĩte rũhonge-inĩ rũrũ. We are paying higher than what we used to pay under NHF.
because of the decision that are made by these two institutions, we are forced to go into our pocket to top up for service. When you do that, if you look at today's statistic, it is clear that out-of-pocket spending on medical services is increasing. Nao ateithĩrĩria arwaru matũũra-inĩ nĩo CHPs na arĩa mabatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwandĩkithia Akenya mũtaratara-inĩ ũyũ, onao marauga mĩhĩnga mũtaratara-inĩ ũyũ nĩo mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ atongoria amwe athure. CHP hawezi itwa training ya yote because yeye haelewani na hiyo cha peke yake. Hakuna kitu kingine. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa thukuru-inĩ wa Cooperative mwena wa Karen, kũrĩa thirikari yũrĩtio kũrũnga ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ nĩguo bũrũri ũhone. Na maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ Gachagua augĩte mũbango wa SHA ũgũkundio Akenya kĩa hinya ona marega. Thikũ nini tu mbere ya mambura ma thigũkũ manyitĩte thing'a, mũingĩ ũhana gũthiĩ na mbere kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani, ona rĩrĩ thirikari yugĩte atĩ nĩ kinyanĩire mabata mothe ma ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria na mũbango wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Ngatho nyingĩ mũno Waithĩra, reke tũikare na icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na mũingĩ ndũkamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia thirikari kuma Jumatatũ tarĩki 23 mweri wa Dithemba angĩkorwo mũkana wa mũgomo wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU ndũgakinyanĩra. Kĩama kĩu kiugĩte ona thutha wa kũhe thirikari nene na cia kaunti ihinda rĩa kũhingia makaya mao megiĩ mĩcara, gũtirĩ mbeca mamũkĩrĩte gũkinyagia rĩu na nĩ manogete nĩ gweterera na kũgĩa na cikaro itarĩ na maciaro. Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũratarĩria. Ũmũthĩ mandagĩtarĩ a kĩama gĩa KMPDU matinda makĩrũrũngana handũ ha gũkorwo mathibitarĩ matiganĩte makĩheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Makaya mao maumanĩte na kĩrĩa maugĩte nĩ thirikari kwaga kũmathikĩrĩria na kũmekĩrĩra matũ mbamba. Thutha wa mũgomo ũrĩa marĩ naguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari yaugire nĩ gũcokia mahoya mao ma nyongerera ya mĩcara, no gũkinya rĩu maugĩte gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Nothing has been implemented. We have interns whose payments as per the CBA has not been implemented, despite all the previous interns being paid the same way in the last 7 years. But this time, the government has instead disrespected and disregarded our agreement, and they have decided to pay interns the wages they earned 25 years ago. Magavana nao marĩ na mathĩna maita merĩ. Mwena ũmwe nĩ maretia mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, na rĩu nao mandagĩtarĩ maugĩte matigũthondeka arwaru rĩngĩ rungu rwa kaunti nginya rĩrĩa makarĩhwo mbeca iria maiguanĩire. We have also noted that we had agreements with each and every county that they were to give adjustments to the wages that we had agreed. This was to be done in July. We are in December, and none of the counties has bothered even to look into those documents and implement. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ciothe manjie kwĩharĩria igũrũ rĩa mũgomo wa Jumatatũ tarĩki 23 na njĩra ya kwanjia kwĩra arwaru atĩ kiumia twerekeire matigathondekwo. But from Friday, they should stop admitting patients, so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work. Ona kũhana oro ũguo, kĩama gĩa KMPDU nĩ kĩũrĩtie mũingĩ ũteithĩrĩrie na njĩra ya kwaria na atongoria ao nĩguo makaya mao marũmbũiyo na macoke wĩra. All Kenyans, call your MCS, call your MPs, call your governors, call the president. We have to take care of you. And for us, as doctor, we will stay at home. Mandagĩtarĩ a kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ marũrũnganĩte nginya thibitarĩ-inĩ kĩũmbe wa Nairobi Hospital thutha wayo kũrega gũtambũra kĩama kĩu kĩa mandagĩtarĩ na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio gũkorwo na ngucanio iria ihutĩtie mandagĩtarĩ na mĩcara ya igoto. This hospital was once a premier hospital that served Eastern Africa and Southern South Africa. But we are seeing going perpetually being driven to the dogs. Right now as we speak, there's tension within this hospital. If by tomorrow midnight you don't have CBA in a hospital, then the guards will be protecting the buildings.
nĩ mahete thibitari ingĩ kĩũmbe mũkana wa kũhinyĩrĩria mandagĩtarĩ arutani arĩa mahumbwo thũmbĩ na njĩra ya kũmarutithia wĩra na kũmarĩha mĩcara ya igoto. Once interns have graduated, once they finish internship, they get employed in all the facilities, in Nairobi Hospital, in a faith-based organization. So the employment terms of doctors across board is well in the labor laws, is guided in the labor laws. So we not allow any exploitation. Rĩu mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ nĩ gũkorwo na kĩhonia gũtanagĩa na kĩgagayo thibitarĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa thirikari cia kaunti kũgirĩka nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti, kĩgomano kĩa ũmũthĩ gĩa 11 kĩrĩa gĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi nĩ kĩrehete kĩhonia. Ũũ nĩ thutha wa gũkinyanĩria atĩ thevu ya thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩa o mweri na kĩrĩa gĩtararekereirio nĩ gĩkũrekererio gũkinyagĩria mũthia wa ũmũthĩ. Ikua wa Boci auma kũndũ kũu na akaharĩria ũhoro makĩria. Nĩ kĩgomano gĩa 11 gĩa thirikari nene na thirikari cia matũra kĩrĩa gĩkinyanĩirie kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩracerithĩirio gĩa thirikari cia matũra gũgĩkinyĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. That the National Treasury shall today, 16th December 2024, disburse all the pending equitable share allocation monthly disbursement for the month of November 2024 to the 47 county governments. President William Ruto akiuga thirikari yake nĩ ĩhotorete nĩguo gũtigĩrĩra thirikari cia matũra citiraunwo magũrũ nĩguo gũkinyanĩria motungata ma thirikari ici. I must emphasize that devolution is not just a policy or an administrative tool. It embodies the fundamental aspiration of our citizens, is a fundamental principle of our nationhood, and an essential constitutional value and transformative pillar of our governance. Hakiri ũguo, thirikari ikiuga nĩ yandĩkithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari kũnyagia kwa motungata ma thirikari cia matũra mothe na marĩa matakinyanĩirie nĩ makandĩkithio marĩkia kũiguithanĩria. To this end, we will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. All the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia, thirikari nĩ ĩranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ici cierĩ harĩ kũnyagia bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi. Oho ĩkiuga bataraitha ĩngĩ ya raithi nĩ ĩrĩgĩrĩire gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ciumia 2 ciũkĩte. Two levels of government have been cooperating. Again, the summit has pronounced itself on what needs to be done going forward, even as we expect another contingent of subsidized fertilizer to reach the country in the next 2-3 weeks. Mũcemanio ũcio warĩkia kũrĩkĩrĩra wonania mũthia wa kĩgirĩko gĩa thirikari cia kaunti kuona kĩgĩna gĩa kaunti nĩ gĩkũrekererio gũgĩkinyĩria mũthia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci. Aikari a itũra rĩa Nyamavila mwena wa Kayole marokire kũhahithio thutha wa mĩciĩ yao kũmomorwo rungu rwa ũgitĩri wa maabithaa a borithi. Kũratuĩka kũrĩ na itanga cikoretwo cikĩmereria mũgũnda ũyũ mata kuona atĩ rita rĩa mbere aikari kũmomorerwo rĩu makĩũria thirikari kũmagitĩra. Gĩcimo Joseph arĩ na riboti makĩria. Makĩria ma mĩciĩ 50 ĩrokire kũmomorwo mwena wa Nyamavila Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũtiga magana ma aikari matarĩ na handũ mangĩta mũciĩ. Ũmomori ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ maabithaa a borithi methaĩte na matharaita, aikari aya makiuga atĩ gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte mbere ya gĩko gĩkĩ gĩa ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumatatu. Ile kijana bomolewa pale ni ya mkoro kama wetu, ni mkoro wetu. Hao vijana wako hapa ni kazi wana, hakuna vijana na kazi. Ruto alitoa, hiyo ni kitu ya kwanza.
It was just in the morning we saw policemen and some people in such a gadgets. And they came, they told us that you have to go because we are ready, we are doing demolition. Before even we started removing everything outside, the bulldozer was already at my bedroom. Kuringana na ene mĩciĩ no ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcokera mahinda kwa mahinda kuma wathani wa thirikari hetũku rĩu magĩkwo atĩ kũrĩ na tũrĩanĩme tũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ kĩa hinya. Wakati nilikuja hapa mimi sikujua hii manyumba ilikuwa ya mradi. Mimi niliruhusiwa property nikijua pesa zangu zile zote nimesanya kwa KDF nisiweke hapa niendelee ukura pole pole. Baada ya mwaka moja ubomozi ikatokea. Gĩcanjama gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gũikio ngono kwa MCA wa Kwamũrwo mwena ũyũ akĩgeria kũrũgamia mĩhang'o ĩno ya ũmomori na ningĩ kũrĩa maugĩte atĩ kũrĩ na watho wa igoti wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. This land belongs to Nairobi City Council. I have evidence to show this land belongs to Nairobi City Council. Polycarp kazi yake ni kutumia pesa, anaharas watu huku. People are dying. Angalia ile nyumba ya shosho kule imebomolewa. Shosho mzee. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ matihetwo gĩtũmio gĩothe kĩa ũmomori ũyũ na ũrĩa marauga atĩ matinga maya marakinyĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ gũtarĩ mũndũ ũramenya. Most of the tenants are victims because some of them ndio wamemaliza kulipa house rent. Wengine wamejipanga kwenda Christmas, hata wengine wameenda Christmas. Now I'm looking forward kwa yule hajui what is happening right now and he had gone for Christmas vacation at home. Then akirudi akute ni kama hajui mali yako. You should stop this demolition. Last time tulistopisha, si ndio? Yes. Last time tulistopisha. Yes. Kwa nini sasa tunaendelea Kwa nini? We should stop this. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũnina gĩthagathago gĩkĩ kĩa mĩaka mĩingĩ makiuga atĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũikara gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa Akenya gĩtirĩ na mwĩhoko atĩ IEBC nĩ ĩgatabania gĩthurano kĩa na waragania kĩa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa kũrora mawatho ma ithurano na wathani Algeria ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack. Wairimu wa Njogu nĩwe wĩna riboti makĩria. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ ĩrĩa ĩkirwo gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 16 nginya tarĩki 30 mweri wa 11 mwaka ũyũ yonanĩtie atĩ Akenya aingĩ matirĩ na mwĩhoko wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kuona makĩria ma nuthu ya Akenya matirehoka ĩgatabania gĩthurano kĩa na waragania. Gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa Akenya no kĩo kĩrehoka IEBC nĩ ĩgatabania gĩthurano na na waragania mwaka-inĩ wa 2027. Preventing people in general. So now we wanted, to understand in general, what would you say are the main factors preventing people like you registering as voters? So the first element, we've already seen that there is quite a large proportion of people who do not vote for specific reasons. Kumana na uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ Infotrack na gũkuruhania Akenya 2,400 wonanĩtie atĩ mwĩhoko wa Akenya kũrĩ IEBC wĩ thĩ kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa Akenya metĩkĩtie atĩ IEBC ndĩrĩ na wĩyathi wa gũtua matua mategũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ. Transparency is the first reason why there is lack of confidence, followed by corrupt individuals within the IEBC, past irregularities, that is, shouldering the second position with corrupt individuals. And then third is that there's lack of independence, that there are those people who have control over the IEBC, and IEBC as an electoral body is not in itself as independent as it ought to be. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria kwa riboti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Infotrack Angela Ambitho oho oigĩte ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana kĩa Akenya kĩroiga IEBC nĩ ĩtabanĩtie ithurano nginyanĩru hau kabere. There's also 42% who have said that there is improved transparency from IEBC. And 38% have mentioned that they've done a good job in the past. But having said that, there's also 15% who have said that the judiciary will come in case there are arising issues later. Mamwe ma maũndũ marĩa maratũma Akenya kwaga mwĩhoko nĩ
ungumania uria uri gicunjĩ kĩa 47 harĩ igana kĩgwetete ta gĩtũmi kĩnene kwa gũkorwo kĩrĩ na ũtheri ũkĩgwetwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana na mahĩtia ma hau kabere makĩgwetwo nĩ 19 harĩ igana. They felt about the previous election and whether indeed there were things that could have been done better. The beauty about this survey is that we've also asked the electorate about their recommendations on various issues that will ensure that a lot of them engage more in democratic processes that ensure that we have leaders that we want and that represent the view and the will of the people. Uthuthuria-inĩ ũyũ oho Akenya moigĩte atĩ ona mathurana atongoria arĩa maiyũkagia iturwa-inĩ arĩa thirikari irenda ti arĩa makoragwo mathurĩte, makiuga ithurano ikoragwo irĩ na mĩhang'o ya gũthambia ngũkũ magũrũ. Almost a third of Kenyans believe this to be the case. So there is a significant percentage of Kenyans who, when we look at those who say my vote does not matter, we can actually intersect the two and see the relationship. There is a third of Kenyans who actually believe that it is true, that it's already predetermined. Whether you do what, whether you vote, the candidate that's preferred by those with power, that then can be consolidated in the word government, that is the person that will be declared as winner. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu. Ni ngatho nyingĩ mũno wa Irimũ wa Njogu. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte agĩkwĩrwo ararĩ igeria-inĩ rĩa kũiya maguta ma transformer hamwe na cuma ngũrũ thutha wake kũmithio nĩ hinya wa thitima ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Mũkinyai Changwan Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa kwĩrwo mwanake ũcio ararĩ na batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya indo cia cuma mwena ũyũ. Maabithaa a borithi makiuga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria mbaranginyo nĩguo gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko cia ũici mwena ũyũ. Mwanake ũcio ũrĩa no ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akorirwo rungu rwa transformer ya thitima kĩroko kĩa ũmũthĩ ũgĩkwĩrwo auma igeria-inĩ rĩa kũiya maguta ma transformer ĩno hamwe na cuma mũthemba wa kopa. Akwacĩte igũrũ so na kwĩte kũrenga waya icio na nĩho aringĩrwo nĩ thitima. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩa Mũkinyai akiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere transformer ĩno kũgeria kũiywo, akiuga kũrĩ na batuni ya ekinaĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia thũgũrĩ ya cuma ngũrũ mwena ũyũ. Itũra rĩrĩ na nĩ mũndũ wĩna mĩaka 17 to 18, nĩ mũndũ mũnini ona aragimarire mwaka ũcio ũrathirire. Thutha wa kũrora nĩ tuonire tarĩ transformer marageragia kũiya kana maguta mayo kana kũmĩvandalize o ta ũrĩa wĩ mũtugo, tondũ haha nĩ harĩ na transformer ĩngĩ na nĩ yairwo na ĩkĩvandalizewo. Aikari maugĩte anake anini nĩ makoretwo makĩhũthĩka nĩ endia a cuma ngũrũ kwananga indo cia mũingĩ, honge cia ũgitĩri ikĩũrio gwĩka ũthuthuria mbaranginyo nĩguo kũhukia ciĩko ici. Nĩ marahotire kũruta transformer ĩyo na mwaki ũtike nĩ wathira, nĩ tũgĩe na hathara nene mũno tondũ juici mĩeri 3 mĩthiru nĩguo transformer ĩno ĩrongereirwo andũ arĩa maronaga nayo na ĩrongererwo andũ gana rĩmwe rĩa 8 na koguo transformer nĩ ĩratwa gũserve kuma andũ 500. Gũkũ nĩ bano no maĩra twagĩte nĩkĩo ũrona anake makĩremwo ũguo. Nĩngwenda thirikari ĩtũrore ta Gen Z. Mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte nĩ andũ a itũra na bamĩrĩ yake nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuoya moro o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Wĩici wa indo cia thitima oro ũndũ ũmwe na transformer nĩ wĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akĩroka kuonekana oragĩtwo gũgĩkwĩrwo aragũthirwo nĩ thitima rĩrĩa marageragia kũiya transformer mwena ũyũ wa Mũkinyai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Mũkinyai Changwan gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho nyingĩ mũno Joel Kimani. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũikĩrie tũcoke ndagĩka itarĩ kũnene.
Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ aikari a itura ria Muireri mwena wa Kihingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ni macakaĩte ni kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena ũcio kuria mweri-inĩ ũyũ mĩciĩ 8 nĩyo itharĩkĩirwo. Kũringana na aikari ekinaĩ aya mararongoreria mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na akũrũ matangĩyũrĩria kuria maraiya mbũri na gũcokera iria ciatigara rungu rwa kiumia kĩmwe. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Naikuru niwe uri na icio. Kilomita 35 kuma mucine wa Naikuru werekeire mwena wa Mount Narok Njoro ni kwa itura ria Muireri riri na kuria aikari guku no bu marauga aikari aya makiuga ũici wa mahiũ ni wehereirie na njĩra nene rĩu ũici ũyũ ũkĩrongoreria mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ akũrũ na matiroka atĩ kwa andũ anini maroka kwa mundu maramenya ni mukuru ndira miaka 49 ndirorete gukua marakienda ngwini na ruo ni tondu nie kuria ndahikire kundu kwa ire indo na guturaga indo riu irenda kuninu cia cucu tigwo theri Waisha ikuhe kuyo ari Monica Wacuka cucu wa miaka makiria ma 80 na uria mucii wake urahofanĩirio muthe wa ira na mbũri nya cia iria iraiyo na gutiga tũri tũnini na turia heanĩte tũhũ kũrĩa arĩa marigainie akiuga nĩ arĩkĩtie kunwo moko nĩ aici. Njiguire ku ndahingũra haha katoni ya dirisha ndona mũndũ arũngi haha ũguo rĩrĩa nyonire mũndũ arũngi nyambĩirio kuga mbu nĩrĩo mũndũ ũcio aringire gĩcicio kĩa dirisha nĩ ndĩraigua kĩeha mũno nginya ngaigua na takarĩhia rĩngĩ macokete magoka maita merĩ makaruta mbũri magacoka o rĩngĩ rĩrĩa matigirie magacoka ningĩ magacokera o rĩngĩ nĩ wĩici ũrĩa wĩhĩrĩirie na njĩra nene kũrĩa rungu rwa mweri ũmwe mbũri na ng'ondu makĩria ma 20 nĩ ciyĩtwo ĩndĩ gũkinyiria rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ maabitha thirikari arĩa mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ. Mũthenya ũrĩa tweciria tuige security gũtiũkagwo no ndagĩka kana mũiga mwacoka ndagĩka nini ũguo nĩ kugirwo mbu mũgĩkinya hau mbũri nĩ ithire. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ thirikari kũhĩtana na ekinaya aya makiuga marĩ na ekũĩrwo managweta ĩndĩ matirĩ matacũkĩrio makinya gũkũ kĩharo kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ makĩenda gĩakwo ceceni ya borithi narĩ kũnina wĩici ũyũ. Na tondũ gũkũ kwaca itũra rĩa Muireri haha rũgongo kwĩna mũgũnda wa mũingĩ na nigetha tugeria kweheria police post harĩ ĩrĩ ĩtwarwo haha Muireri haha rũgongo tondu nĩ hakuhĩ na Catline. Nĩ ciana citũ igoka makacirikana na arĩa nigetha moka-rĩ makahingũrĩrwo o magathi na mbũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Muireri Kihingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kuma Naikuru reke rĩu tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki kũrĩa aikari a itũra rĩa Kilimo taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩno kweheria gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo ihingo-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao na gũcũngĩrĩria mũrukĩ mũru na gĩko kĩingĩ. Maugĩte ngari cia gĩko ikoretwo itagũkinyia kĩara-inĩ kĩnene kĩrĩa mariganĩtie nĩ ũndũ ũrĩa ũhingĩte njĩra cia kũingĩra kwao na gũtua buroti ĩmwe gũtuĩka kĩara. Aikari aya arĩa mariganĩtie na kĩara kĩa Nanyuki mararakĩtwo nĩ gũkorwo atĩ kĩara kĩnene kĩrĩ o itĩna inini tu kuma mĩciĩ-inĩ yao no ĩndĩ gĩko gĩkoretwo gĩgĩteo mĩciĩ-inĩ yao. Hii chafu kutoka mwezi wa 11 mpaka saa hii inamwagwa hapa, tunalia kila siku na hakuna usaidizi tunapata. Ĩno nĩ buroti ene ĩraitwo mahuti na o muramiona ruo rwacoka rũgoka rũkahũrana rũgaikia maratathi nginya dirisha-inĩ cia andũ maratathi makaingĩra nyũmba na iko andũ a area no matingĩikara na thayu. Hapa ni ploti za watu hapa, unaona hii uchafu imewekwa hapa, lakini dumping site iko huko nyuma, hawataenda kumwaga huko, lakini wanakuja kumwaga kwa community, uchafu kwa community. Makoretwo magĩikara kũndũ kũrĩ na mũrukĩ mũru kumana na gĩko gĩkĩ, makiuga mbĩa na nyoka ikoretwo ikigucĩrĩrio nĩ gĩko gĩkĩ na kuingira mĩciĩ-inĩ yao. Watoto wetu kuna magogo iko hapa inachukua inaenda juu ya miti inaleta macondoms, watoto wanapuliza kwa nyumba. Kuna panya na nyoka. Mbwa ikikufa inaletwa hapa. Mwanamke akizaa mtoto akikufa apeleke kaburi, anaweka pambe basi analeta hapa. Sasa tuko namna gani?
wanatupa makaratasi, wanatupa mili imekufa, maubwa zimekufa, unakuja vifaa vya hospitali zinatupwa hapa. Leo tukeuragia atiriri kaithio turi au marara kitwo muno ni gukorwo ati matuire makaire thirikari gukieheria indi no kuongerereka kiongagirika. Ameleta CS wa CC wa health alikuja hapa, akaleta wa environment wote wakakuja hapa na wakatuahidi kwamba hii takataka itaweza kutolewa kwa muda wa siku 14. Saa hii tangu walikuja hapa ni siku 14 zimeisha, na ni wakati huu tumekuja kama wanakijiji kusema hii takataka leo isipoondolewa hapa, takataka hizi tutazirudisha kwa county. Riu moritie thirikari ya county ya Laikipia gwika mituki kumehereria giko giki makiuga ni ugwati munene kurio. Tutigwitikiria andu maikare kule maofici-ini kwa twa matwarire maikare ku tondu gutire ngi gutire miruke gutire ki twaugo maigue na maigue keri ati rucio gugikinya mageuko matehereria giko giki haria no gucimba tugacimba guku guothe within 12 hours. Kama hatutakuwa tumeondolewa hii chafu, tumesema tutakuja tuiweke kwa gunia tuwaletee huko kwa ofisi zenu kesho. Giko muruki muru na ugwati wa kunyitwo ni mirimu ria yumanaga na giko ni etumite aikaria guku kilimo makoro magikaira thirikari ya kaunti ya Laikipia ike mituki gukorwo ikimehereria giko giki ikoretwo igiita haho guo kigiriro-ini kia broti ciao. Giribotira Inoro TV de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Gatho nyingi muno mundu wa iribu tugithie na mbere thiini wa miaka minini mihituku Kenya ni mokoretwo magitirika urugari wa mambura ma thiguku ya Kirithimathi aige magikinderia na family ciao na kureka kihinda kiu gikorwo gikihituka no kuri amwe riria kimera kia mambura gia kinya akoragwo ari kihinda kia gukorwo makigetha makiria micoro-ini ya migemio ya mambura ma thiguku na biacara-ini. Mwandiki witu Kamau wa Mwangi ni acemanitie na Paul Mwai uria ogwa kahinda gaka kahua gake ni keru. Rangi na burashi nimo matharaita maria Paul Mwai ethaite namo kihinda-ini giki amuno ndagika yothe akorwo akihurirwo thimu guthie gucora micoro ya kunyita ugeni mambura ma thiguku ya Kirithimathi. Mwai uria uthiururukaga agicora micoro ino na aru nake arauga ambite gutirika mawira maria mangi akoragwo akiruta ambe arogote ici cia kimera giki gitanathira. Na njoraga matuka signboards ke farafara signboards cia farafara December ire gukinya kahua ni keruhaga tondu ni ithuĩ tucoraga ici gucigemia guo ndu ni mahotaga kuona kindu gia thiguku na gia kurihira ciana thukuru. Na kuona imera cia mathiguku ni cionekete guthiteanirio kahora ni a Kenya. Mwai augite aria mathiete na mbere na unduire wa gukungwira mambura maya ari ni hamwe na ene mikawa mafengi undu mwe na matuka mendaga micoro ino ni undu wa itumi itiganite. Ona andu ingi nuonaga magiuka kuhururwo nginya bicha hau uguo ni kuga ni makenagio ni decorations icio tondu ni cimonagia ni kimusimu kiu kia mambura. On the other hand, ene matuka ona ni matikaga chance yo nigetha makenie customer ciao uguo in the process andu othe makafaidika. Tari gucora bicha teno iri handu gucoraga haha uguo aingi nembe da kuona uria mureka yani makenda kuona muno uria ureka uracora bicha yo tondu monaga tari kiama. Ni wira maugite utumite mahote kuriunga kona itiganite cia bururi na to uguo tu makahota gutindika miturire yao na gikiro kinene. Ikihotithia guthomithia ciana waka kanyumba weka tumaundu mbalimbali Meru Naroko Kajiado na kuumia na yothe ona Nairobi Kirinyaga na kuingi we na Nyandarua almost everywhere in Kenya. Gukiri uguo ni moritie mundu wothe uri na kio giocori kumenya mahinda ma ukirutithia wira amwe onoyo njira iria mangihota kwiguna na tarandeo. Handu-ini ha Inoro TV kuma tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi.
Namba ya thondeki a thenema gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thiĩte igũrũ mwaka ũyũ kũringithania na mwaka mũhĩtũku kumana na mathabu ma marũa marĩa rũhonge rwa KFCB rũheanĩte makĩaria hĩndĩ ya mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũmateithĩrĩria na kũmonia mawatho na mĩtaratara ya gũthondeka thenema ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Pascal Opio augĩte thirikari ĩrĩ na mĩtaratara ya kũrora werũ ngarama ya marũa nĩguo kũhotithia mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra ũthondeki wa thenema. Boni Wathuku nĩ aratarĩria icio. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete amwe abitha honge itiganĩte cia thirikari na nĩguo gũthomithia mbeũ njĩthĩ mawatho na mĩtaratara ya ũthondeki wa thenema na mĩthako ya ngerekano mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa Kenya Film Classification Board. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Pascal Opio augĩte atĩ muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩria arĩa mena taranda cia ũthondeki wa thenema na nĩguo mahote kũmenya makinya marĩa magĩrĩirwo gũtacũkia mbere ya gũthondeka thenema ici. Augĩte atĩ sekta ĩno nĩ irehete mbeca nyingĩ kũrĩ Akenya na no nginya ĩgacĩrithio na nĩguo kũhe andũ ethĩ mĩeke ya kuonania taranda ciao na kũhota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Akiuga atĩ nĩ mandĩkithĩtie makĩria ma thenema 5,000 na iria icokete kũheo marũa gũkũ bũrũri-inĩ. We are doing very well in terms of local content. If I can speak about lessons last year we issued about 5,197 filming licenses. This year we are already hitting that target and we have not finished the year. So it means local producers and local filmmakers are coming for their licenses. The other reason why it has increased is because we no longer require local filmmakers to go through local agents to register. Namba nene ya andũ arĩa ethĩ meyumĩrĩtie nĩ matetetie namba ya license iria makoretwo makĩrĩhio gũkũ makĩenda thirikari ĩkorwo na mũbango wa kũheana license ĩmwe. No njũrie wa kĩndũ kĩa mbere license iria tũrabatara gũkorwo tũkĩandĩkithia nĩgetha tũbũthĩre drone ikorwo ikĩnyibanyibio kana ona kũngĩboteka wega mũno nĩ atĩ ikorwo ikĩnyitithanio bamwe ituĩke license ĩmwe. Gakorwo atĩ ndĩna license ĩno ĩmwe nĩ ngũbota kũgũra drone ya kwanja ya bũrũri na nĩ ngũbota kũmĩbũthĩra ndĩtegũtinda ngĩthiĩ mwena ũrĩa mũru wa watho. No na kũrĩ ũguo Opio augĩte atĩ thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũthugunda mawatho marĩa mekũhũthĩrwo sekta-inĩ ĩno na makĩria maũndũ megiĩ license na nĩguo kũhotithia namba nene ya andũ ethĩ kũgacĩrithia taranda ciao. Heard that we are looking at reviewing the charges and these charges are already at very advanced stages. We do not make the law that creates the charges. It's done through stakeholder engagement and eventually approved by Parliament. This is at a very late stage. It's about to be brought into law. When it comes into law, the charges will reduce drastically. Mwena-inĩ wake MCA Bosco Gĩcangi akiuga atĩ arĩa me wĩra-inĩ ũgũkorwo makĩyandĩkithia ta ikundi na nĩguo mahũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Tũkirie TV network na mũndũ angĩkorwo na rĩngĩ content njega nĩ mekũbota gũshare nĩguo mabote gũthondeka tũnyamũ twega na ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ngwĩciria nĩ tũgũikara thĩ twĩciria tũngĩteithia andũ a industry ya thenema na nyĩmbo nĩguo tũmathondekere ta sacco ĩrĩa mangĩbota twathondekire sacco cia bikibiki tukamekĩrĩra mbeca bau nĩguo makabota kũruta mbeca bau na kũthondeka films ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mũtambũrũko wa mohoro ma Inooro thaa ithatũ ndĩrenda tũikĩrie nĩ tũgũcokereria na riboti ingĩ nyingĩ ĩmwe yao ĩrĩ ituge na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũndũ gwĩtwo Veronica Gathĩgia ũrĩa ũkoretwo aikaranĩtie mũno na andũ arĩa mararũa mũrimũ wa cancer. Tuikĩria coke kaida gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hĩndĩ no tũingĩrĩte mambũra-inĩ ma thigũkũ. Mũingĩ nĩ ũrahinyĩrĩrio kũnyitanĩra na arĩa matehotete na njĩra ya kũmacerera na kũmatuga. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ũrũmwe wa aikari a Kĩrĩnga Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a magĩtuga andũ ta acio mwena ũyũ nĩ ũhoro makoretwo magĩka kwa mĩaka 6 rĩu ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria.
Kuma o mwaka wa 2018 aikari a Karinga Kigumo Murang'a mokire hamwe na makĩiguanĩra atĩ o mwaka nĩ marĩcanganaga wa ciringi wa 10 kwanjia o arĩmi, ahũri biacara nginyagia arĩa maikaraga nja ya bũrũri gũtigĩrĩra arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ ma gũkũ ta Kamai, Bakĩ-inĩ, Mũkubio, Werũ wa Ndei, Tharaka Nithi gatagatĩ ka mangĩ nĩ mamahũra njeki. Manyitagĩrĩra itugĩ ta gĩthomo, ũrĩmi, marĩa matũrigicĩirie na gũtugana gũkũ mĩena ĩno. Kũrĩa marĩ wana masibu othe, tũkorwo twĩmemba 550 marathimwo nĩ Ngai. Kabange kau kamũgũndu tũraheana gagĩtamba kau, kena mĩtu ya ngano, kena mĩtu ya mbembe, kena mũtu wa ũcũrũ, kena cukari, kena mũcere, kena maguta ma kũrĩa, kena nginya cereals mũthemba wa mboco na njahi. Kabange kau value yako ni kindu ciringi ngiri inya na magana kenda kana ngiri 5 kwisi muturia ni muritu uthei na kimemenyera hindi ya thiguku menyera wa mĩtino na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu mwaka ũyũ magĩtuga bamĩrĩ cia kinya 60. Kamũrigo katingĩahota karĩ na ngiri 3 ndiraruta kona mũndũ njidaga hau toro oguo nĩ twakena. Ndĩna ciana 2 cia university na nĩ indindĩkĩte mũno na mbeca cia school fees, na nĩ ndĩrakenire manyitĩire mwana ũmwe ũkoragwo St Paul's kũrĩa Limuru. Marahinyĩrĩria ona matũũra marĩa mangĩ bũrũri-inĩ gũkinya nginyo-inĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karinga Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ti andũ arĩa othe marathiĩ thibitarĩ ya kũrigitwo mũrimũ wa kansa makoragwo na mũnyaka wa kũrigitwo hakuhĩ na mĩciĩ yao, na kimwe gĩa kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ arwaru amwe nĩ gwa gũikara rĩrĩa mararoka thibitarĩ. Veronica Gathigia ehotete gũtuĩka daraca ya gũkorwo akĩhũthĩria arwaru arĩa marakorwo maraihĩrĩirie thibitarĩ mũrigo na njĩra ya kũmahe gũikaro kũrĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere na kwaranĩria, magĩkoragwo makĩheanaga mataro, magĩthagathaga gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũrigiti. Veronica nĩ ũmwe wa arĩa maragemirie tabarĩra ya ituge mwaka ũyũ na rũgano rwake rwa kwĩheana kũrĩ andũ arĩa maramũbatara mũno. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Gathoni wa Njehia. Hĩndĩ ciothe Veronica Gathigia acera mũciĩ ũyũ wa Lady Hope mwena wa Mwĩmuto Kabete amũkagĩrwo na gĩkeno tondũ andũ arĩa akora gũkũ akoragwo amahatũrĩte itĩna inene mũtũrĩre-inĩ wao. Kĩrĩa kĩambĩrĩirie ta wendi wake wa gũcerera arwaru a kansa mathibitarĩ-inĩ gĩaciarire mũciĩ ũyũ wa Lady Hope, kũrĩa andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti wa mũrimũ wa kansa no nĩ maraihĩrĩirie kũrĩa mararigitirwo maheagwo wĩikaro. Rĩu amwe nĩ mathiaga na magakaĩra social worker Kenyatta makamwĩra niĩ ngeretie gwetha gwa gũikara ngaga. Rĩu ta hau social worker nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria nyũmba yaku nĩ ũiyũirie. Angĩ nao o arwaru arĩa ndĩ nao no mathiĩ Kenyatta rĩngĩ bench-inĩ makore mũndũ ũkomete ho. Rĩu kwarangi ũguo nĩ mamũragia nĩkuo tarĩ na gwa kũinũka. Mangĩigua mũrwaru ũcio ndarĩ na gwa kũinũka nĩ moyaga ikinya makahũrĩra thimũ makanjĩra haha bench-inĩ hena mũrwaru ũtarĩ na gwa gũikara tũmũrehe. Amwe a arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ Veronica makoragwo matete mwĩhoko wa kũrigitwo nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũrigiti, na ũcio no mũrigo ũngĩ Veronica aũraga arwaru aya. Ikinya rĩa mbere nĩ NHIF. Okorwo ndarĩ NHIF ngamũrĩhĩra, okorwo arĩ nayo no ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ngamũrĩhĩra thirĩ ũrĩa arĩ naguo nigetha yanjie kũruta wĩra. After kũmũrĩhĩra NHIF ndĩmwĩraga kwĩna arwaru aya angĩ ariani wĩitũrũre ngoro nigetha wanjie kũhona kĩngoro kĩmeciria, na rĩrĩa ngona ũyũ nĩ arokĩte ahinyĩrĩrĩkĩte na rĩu nĩ acanjamũka nĩ njiguaga ngoro nĩ yaiganĩra, nĩ ndatuĩka wa gũkenera Ngai. Indo icio ũrona haha Gathoni ithondeketwo nĩ arwaru aya Lady Hope
magioka matikoragwo moi gutuma migekeno, matikoragwo moi kuhuthira macini ya nguo, mokaga tukamonia guthondeka nigetha hakiri ciao ri igakorwo ire engaged, igakorwo itagwiciria horo wa ruo ruria mena ruo, tondu aingi ni makoragwo makiuga atiriri ni haria ndari na kabiashara ri andu mokaga makona no mbeca ndiramahoya ciakemo cia radiotherapy ni matigire guka biashara-ini yakwa. Koguo mundu angithii na skill jeruri ni ayukagio wega gukira uria arari, makona ni arerugamirie no ndungi mweru. Ona gutuika arwaru aya makoragwo guku gwikira na hinya kuri hindi mekoraga magicakaya, na Veronica arauga ucio ndukoragwo uri undu muhuthu. Tuikarite na mundu guku mucii witu ni tuiguaga ari umwe witu, ni tuiguaga ni family, nie caregiver ona yangi mokaga kumiriria arwaru aria mahonire tene ni mokaga kumiriria arwaru, na tungituika agutigwo ni umwe witu ni njiguaga gacunji gakwa kamwe ni gatuikaga guthii. Ti uhoti ari naguo munene, indi ni ngoro ya guteithiriria andu haria angihota, na ihoya riake ni andu manyitanire guteithiriria aria hatiririku. Ni ndianjirie wira uyu ni gutuika ndina mbeca, ndanjirie wira uyu na ngira Ngai uyu ni wira waku na niwe uriheaga kiria ndiheaga arwaru aya. Riu gikeno gitu kingikorwo kiri gukorwo na handu haitu hena mwaramano, turaiga atumia acio na athuri giikaro-ini kimwe, ona ciana ciao to ni tukoragwo na mentorship yao mari kuhinga orutha tungienda haria turigia hena mwaramano tukametoho tukamariria makionaga arwaru aria angi marathira matibabu. Na tondu Veronica ni akoragwo ari hakuhi muno na arwaru a kansa, kuri mabataro ma hinahi angienda thirikari ikinyanirie niguo murwaru wa kansa agatigirwo murigo wa kuhona tu. Kuhuthahuthia murigo ucio koro matibabu no matuike free. Riu ta HIV uria andu mathia makoya dawa matakuriha kindu, koro kansa no ikorwo iri uguo andu aingi mangikona mwihoko. Kuri angi tuiguite magithie ta gutest mobile clinics na ringi tukaigua ni maronire cases cigana na cia kansa. Arwaru ta acio monekana kansa at early stages ri ni manyitagwo guoko ni thirikari. No tuge mundu wothe wonekana kansa akarumirirwo nginya akinyire matibabu, tondu no wirwo no cokio nyumba ringi ona tigiti ona werwo thie Nyeri gwa thirikari, thie Thika gwa thirikari wina tigiti iyo. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Veronica Gathigia, njitagwo Gothoni wa Njihia. tuingire iharo-ini kuria timu ya Muchogosha ni ihotire timu ya Ndikwe Bullets na bao igire kwa noti hari ngucanio ya kiurata iria ithakirwo kiharo-ini kia Muchogosha kaunti-ini ya Murang'a, na toria Victor Kinuthia aratariria itanya inene ria ngucanio ino riuma kurumirira urata kuri athaki a timu itiganite matura-ini. Kiharo-ini kia Muchogosha gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a nikuo timu ya Muchogosha United na Ndikwe Bullets icemanitie kuonana ta arume aria angi nganja ithire. Thuo turiona timu icio nene ciukage onoko ni scouting go Kiharo tarada ciekuo ni uria tugaga andu agutu sponsor uguo kiki onoko twi nao. I hope muthako ria wathako muthenya umuthe no nithia andu atiri Murang'a no guthakwo mubira. Thutha wa gutharaniria njata na gutitimurana kwa ihinda ria ndagika 90, Ndikwe Bullets ona gukorwo mena ritwa riretanio na rithathi manuritwo bao igiri makarora hamwe amuone imwe ya macokio matinona. Game ilikuwa hard, hata Ndikwe Bullets hawakuwa nini wachache, walikuwa bado wametrain na pia sisi tumetrain, lakini wanafaa tuesimu leo juu tumeng'ang'ana pia na hizo point, tumewin 2-0. Ndikwe akaenda 0, si tukaenda 2-0.
na tumefurahia juu ya hiyo game. Ndore challenges iria cikuo nĩ nyingĩ cia mũbira kũringana na nĩ ũrarĩha referee nĩ ũrathiĩ na transport ũrahũthĩra, so nĩ tũkoretwo na challenge iyo, toguo no tũkorwo tũgĩkenerera tũngĩũka handũ twabanga mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgacoka tũgateithĩrĩrio nĩguo anake atũmarute kũrĩa njohi-inĩ. Ngucanio ĩno yuma ya kĩũrata na itanya rĩa gũtuma ndũgũ matũra-inĩ kũrĩa airĩtu nao morĩtio kũnyitaga itemi mũbira-inĩ wa magũrũ. Koguo mwĩtĩkĩre as a community aciari othe mwĩtĩkĩre gũtũhe nginya airĩtu moke nĩgetha onao tũkũrie taranda icio ciao. Ta rĩu twĩna airĩtu tũrathaka nao kũrĩa Ndikwe metagwo Ndikwe Divas na nĩ marathiĩ na mbere wega mũno. Twĩna bill tũrathondeka iretwo sports bill and talent management. Koguo nĩ mũrĩonaga mĩbira ĩkĩhũrwo gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũcũngũca Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Timu ya Darajani Gogo nĩ yabatire nginya namba 5 kuma namba 9 thutha wa kũhota timu ya Asad na bao 2-1 ona thengia wa kũrĩkia ngucanio ĩno ligi ya NSL ĩrĩ na athaki 10. Harĩ ngucanio ĩngĩ ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos, timu ya Naivas nĩ ĩteire mweke wa kwambatĩra nginyagia namba 16 nginya namba 13 thutha wa kuma draw ya bao 1-1 timu ya Dimba Patriots. Naivas nĩo mauma mbere a kũvunga bao ndagĩka-inĩ ya 11 kĩvindi-inĩ kĩa mbere nĩ Robert Karisa, no ũtongoria ũyũ wa kanjwo ndagĩka-inĩ ya 53 thutha wa gũthaka kwa ihinda rĩa ndagĩka 33 na ithatũ. Kitu tutataka kufanyia kazi ni finishing yetu. Lakini pia nashukuru wachezaji kwa sababu tumetoka kwa defeat, last game tulifungwa bao 3-1. So tunawashukuru pia katika hiyo kuweza kujitolea, lakini tuta work on finishing yetu na nadhani mechi zijazo tutakuwa na nafasi njema. Leo naona vijana wangu very young team, so tunajaribu kwa push. We are not at our best, but we are just trying to push each and every day to make sure that the boys are on the right track and na wataweza kujisukuma mpaka games zitaisha. Na hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante sana nĩ gũikarania na ithuĩ kahinda kau ũgothe. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Liz Wangari na nĩamwĩra good night. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Jenga, kumanagia na haha ndĩmũnengererie mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ Investor 001 na